Mwanya muno makiria mwirore Inooro TV ni irikitie kwihanda wega thaa 7 umuthi ni muthenya wa Jumamothi ni maingi marikitie kuhanika guku bururi-ini ona nginyagia nja wa itoka cia bururi na ukaharirio wega ni njorua citu cia wandiki wa mohoro ni riakwa njitikaga Gitonga Wambui. Tukianjĩrĩria nĩ atĩ gĩkundi gĩa kũhũrana na ndawa cia kũrebia nĩ kĩhithũkĩtie mwendia wa ndawa cia kũrebia ũrĩa ũrakũrĩkana ta Eunice Wangũi Kimani mwena wa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa aranyitĩkanire na ngonia 13 cia bangi cia kiro 225 cia mũigana wa mirioni 6.7. Eunice Wangũi Kimani rĩu arĩ moko-inĩ ma maabithaa a borithi etereire gũkinyio igoti-inĩ rĩrĩ ngonia 13 iria aranyitirwo nacio mũciĩ gwake cigĩtwo keheri-inĩ ta ũira wa thũgũrĩ ngananie ĩrĩa arakuruhanio nayo. Maabithaa rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia maugĩte nĩ birigiceni ĩgacĩire kũhetũkĩra ũteithio wa mũingĩ gũkũ magĩikia rĩtana kũrĩ mũingĩ kũhũraga riboti ta ici makĩria nĩguo kũnyihia mĩeke ya andũ kũrika mũtondo-inĩ wa ndawa cia kũrebia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gũkirĩte itu rĩa kĩeha itũũra-inĩ rĩa Gĩkumbo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ũũ nĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia wake na thutha ũcio mũndũrũme ũcio eita. Kũrerĩkana aya erĩ magĩte na ngucanio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa ũtarĩ waiguĩka mũciĩ-inĩ ũyũ na macũngĩrĩrio aikari makora ngero ĩhanĩkĩte. Mwandĩki wa mohoro Boni wa Thuku nĩ aratarĩria. Aikari a itũra rĩa Gĩkumbo Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga marokire gũtũngwo nĩ ihoru thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia wake na gũcoka gwĩcuria nyũmba-inĩ yake. Kũringana na aikari a mwena ũyũ nĩ atĩ aya erĩ matirĩ magĩa na ngucanio, ĩndĩ gĩko kĩa ũmũthĩ nĩ kĩmakĩtie itũra igima kuona atĩ aya erĩ marakinyire mũciĩ-inĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ marĩ o hamwe. Mũndũ mũtumia wake piũ piũ mekaranĩtie na gutina thina andu acu maronekaga mekarite menau na bau kabere ati undu tungiuga ni thina muna uracongirire riu guku tutigitwo tumakite tutekumenya wega ni atia ni tondu riu mutumia e bau ndi muthuri nake iguru ni matiga ciana mena mwana umwe wi thukuru junior secondary mena kangi kanini riu ni twina kieva kinene ona tutirabota kwaria kiroko giki na riboti ria tukora kiroko giki. My brother kuthiite nduka ni wa mwa mbere njira ino na riu athiite nduka undu wa kinya baria ona twana tukirira kinya ba tondu kuthiite nduka na aba kianda wande na thikura kiria kuguraga koguo akinya ba ona twana tukirira tutamukite tugitaga cuwe arugama one ni ate kurathi koguo cuwe riria akuthukire guka kuona i atonya no kaumire na kiri na kiriro aumite themenya riria kiugagiria gitaga andu riu nake my brother acokithie benya arigwo ni ate riu ona ndekuthi nduka to na makania watuika riu ona mukuie ba murango ecurĩtie o kũu twana tũkũramũkagia nina athi cukuru tũthi cukuru tũtĩnathi riu ĩ gwakĩrigana nĩ atĩa. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari na atongoria gũkorwo makĩũria andũ kũgĩaga na ũkiranĩrĩria kĩhiko-inĩ no gwethaga njĩra ingĩ cia thayũ harĩ kũhorereria mbara cia mĩciĩ. Rĩu niĩ ngona ũndũ ũyũ nĩ ũratuĩka too much tondũ nĩ andũ anini. Gen Zs tafadhali ndamuthaitha mwarakarania na mundu tondu tikamuciaranirio kamwacemanirie mugituma urata just separate and go your way ni undu riu ndeto ino itiuka njega ya ngwitage unjuragage kana tukoragana tugatiga ciana iria githina ucio ni wina kieva na thini wa itura riri ni ma andu aingi nimecuritwo ni kieva tondu maundu aya nimathiite na mbere gwicokera thini wa itura riri ni kwirigite kuragwo mwana wa bakubi undu ucio ugatuma onaguo andu me itura riri magie na kieva. Undu ucio ukoretwe ukimakia andu me itura riri na njira nene atho ici twina wasiwasi tukirigwo ni thina wa mwiri kana ni thina wa depression. MCA wa Karumande Caroline Mũrĩithi akiuga atĩ ciĩko cia njũragano nĩ ikoretwo ikĩongerereka kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga akĩũria ũthũrimi na mathomo ma kĩmeciria gwĩkĩrĩrwo. Undu nĩ twĩrigĩte itũra rĩrĩ mwaka mũthiru gwĩ kana kerĩ gakũragwo aba mboni nĩ ũraririkana kana twarutaga rũĩ aba no kaba nĩ nĩimba rĩu ningĩ ũmũndĩ narĩo nĩ aciari merĩ matiga ciana nĩ ũhoro wĩna kĩmako mũno na kĩeva kingĩ rĩu ndĩ mũmaku. Ũcio nĩ wĩna kĩeva na thini wa itura rĩrĩ nĩ ma Andu aingi nimecuritwo ni kieva tondu maundu aya nimathiite na mbere gwicokera thiini wa itura riri ni kwirigite kuragwo mwana wa bakubi undu ucio ugatuma onaguo andu me itura riri magie na kieva. Undu ucio ukoretwe ukimakia andu me itura riri na njira nene athu njuge twina wasiwasi tukirigwo ni thina wa mwiri kana ni thina wa depression. Maabitha a borithi maugite ati nimambikite uthuthuria na niguo kumenya kiria gicũngĩrĩirie njũragano ĩno gũkũ mĩĩrĩ ya erĩ ĩgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya gĩbugi. Mbara cia kĩmũciĩ igĩthiĩ na mbere na gũtherema guothe bũrũri-inĩ. Itũra rĩa Gĩkumbo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩrĩgũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ na kũrĩa aikari morĩtie atĩ no nginya kĩhonia kĩa narua gĩkorwo gĩgĩethwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩkumbo Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ, Spika wa mbunge ya gĩbũrũri Moses Wetangula na mbunge arĩa manyitaga thirikari mbaru nĩ mamenereirie mĩrũrũngano ĩno, makiuga korwo arĩa matabanagia mĩrũrũngano ĩno nĩ marũmĩrĩire watho, hathara nene ĩrĩa Akenya mathiĩte o ũndũ ũmwe na ikuũ nĩ ingĩagirĩrĩkire. There is no law in Kenya that gives anybody authority to riot, to destroy property, to rape women, to kill people, and do all the negative things we have been seeing. Nĩ morotete mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua makĩmũkuruhania na mĩrũrũngano ĩno kũrĩa mokĩrĩire icera rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika. He's exporting political bad manners from Kenya to America. Na sisi kama nchi, we must protect the image of our country. That man does not represent the body politic of Kenya. Kwambia wewe mkabila, with your black hat, as black as you are, as ugly as you are, you can never get William Ruto out of office using violence. The people of Kenya will never allow you. Morĩtie mũtongoria wa ingĩ mbunge-inĩ Kimani wa Ichung'wa kũnyitanĩra na mbunge angĩ gũthinga marima marĩa marĩ watho-inĩ wa kũramata mĩrũrũngano nĩguo gũtigĩrĩra atĩ Maliza ameenda Amerika. Na ajabu ni kwamba ametoka hapa Amerika kusema anaenda kuongea na kũbia mawatho marĩa marĩ gatiba-inĩ ya Ngeretha kũrĩa arĩa mabanga mĩrũrũngano magĩrĩire gũtacũkĩrio makinya maritũ ta andũ kĩũmbe. Kule Uingereza ukiitisha maandamano, the government holds you responsible for the consequences. Na tunataka hiyo pia ikue hivyo hapa. Kama wewe ulitumia shilingi yako moja kuweka vijana waingie barabarani, wapige polisi, waende wachome police station, waende wasumbue watu, waende kusumbua wasichana wetu kwa barabara, tunakuambia enough is enough. Marĩtie o hĩndĩ ya tabarĩra ya kũhũra njeki ikundi itiganĩte mwena wa Kabuchai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Aldai kaunti-inĩ ya Nandi. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Duati wa Mwangi. Nayo komishoni ya kwa kugacĩrithia mĩtũrĩre yao kana mĩrutĩre yao ya wĩra mwaka-inĩ wa 2025 nginyagia 29. Kĩama kĩa KNUT, KUSNET na KUPPET ciugĩte maumĩrĩra maya mokĩte thutha wa gũkorwo mĩario-inĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Ngirimiti-inĩ ĩno mĩcara ya arutani ĩratanywo kuongerereka nginyagia gĩcunjĩ kĩa 29.5 harĩ igana, kuga mũrutani gĩkĩro gĩa thĩ ũrĩa ũrĩrĩhagwo ciringi ngiri 23 rĩu arĩrĩhagwo ciringi ngiri 29, na thirikari ĩkiuga ĩkũgacĩrithia mũbango ũyũ kũhũthĩra ciringi bilioni 33.7 ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩna. That the lower cadre of teachers has been mentioned by TSC chairman, as compared to the upper cadre, the lower cadre has received a hefty increment in terms of percentages. So teachers at the lower cadre have a lot to smile about. We have removed career progression And progressively it will end on 30th June 2026. The career progression, which has been a thorn in the place from 2018, which made some of our teachers to be interdicted, has been under review, and now it will not be in existence from June 30th, 2026. Teachers who exit service through dismissal shall be entitled to pension benefits. B, the Commission, in consultation with other relevant government agencies, the unions, will conduct a job evaluation exercise for the teaching service within the financial year 25-26. Upon conclusion of the job evaluation exercise, the Commission will review the career progression guidance in consultation with the unions. D, the Commission shall grant female lactating teachers 2 hours of 2 hours time off per day for 2 months. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo gũkorwo makĩhĩmbĩria ũhũthĩri wa ndawa cia kĩmerera harĩ kũhuhĩrĩria mĩmera yao nĩguo kũnyihia mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ndawa makĩria irio-inĩ iria mararĩa nĩguo kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa yumanĩte na mĩrĩre. Nĩ rĩtana rĩa anyiti itemi ũthondeki-inĩ wa ndawa cia kĩmerera hĩndĩ ya monanio kũrĩ arĩmi mwena wa Rongai kaũntĩ-inĩ ya Naikuru. Tũrĩa mwandĩki wa mohoro Robert wa Maina aratarĩria. Itũra-inĩ rĩa Wakarimu wodi-inĩ ya Mosop gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai nĩkuo tũcemanĩtie na arĩmi magĩthomithio bata wa kũhũthĩra ndawa cia kĩmerera na iria imaheaga ihinda ihũthũ rĩa kũhuhĩrĩria ndawa mategwĩkĩra ũgima wao wa mwĩrĩ ũgwati-inĩ. Thĩinĩ wa ũrĩmi rĩu nĩ tũkĩte tũgathiĩ tũgakinya handũ hangĩ tũgatigana na ndawa icio cia tene, nĩ tũthiĩte tũkakorana na ndawa cia agripests. Ndawa cia kĩmerera ndĩkoragwo ĩgĩtũhinyĩrĩria thĩinĩ wa mĩĩrĩ. Twĩna kĩndũ kĩmwe kĩratũhinyĩrĩria. Mĩrimũ thikũ ici nĩ ingĩhĩte mũno. Kũringana na abithaa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩmwe ya ũthondeki wa ndawa cia kĩmerera gũkũ Naikuru, augĩte ũhũthĩri wa ndawa ndũrũ ũrĩmi-inĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie mamwe ma magetha ma kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kũgirio kũingĩra mathoko-inĩ ma kĩmabũrũri. The issue with all export crops always comes down to residues. If an export crop is sent to an export nation and on receipt they detect residues, then they destroy the consignment. With Carpi, that can't happen. All four of our products have got zero residues. Maya mothe rĩtana arĩ kũhĩmbĩria ndawa cia kĩmerera nĩguo gũtigĩrĩra mĩrimũ yumanĩte na mĩrĩre nĩ yanyihanyiha gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na kwandandũra thoko ya irio cia arĩmi a bũrũri wa Kenya mabũrũri-inĩ ma na nja. Thutha wa kũrĩa rĩ, nĩ irathiĩ ikatũrehera mathĩna maingĩ o harĩa igatũhinyĩrĩria nginya mĩciĩ itũ tondũ wa kĩ kamũcara karĩa rĩngĩ wonire rĩ gatiuma kaiganu, no thibitarĩ nayo nĩ ĩrakũmuramura mwena ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩkĩo niĩ ingĩkenera rĩrĩa tũrahũthĩra ndawa cia kĩmerera tondũ nĩ iratũteithia nginya njiaro iria igũka itigakorwo na thĩna. We believe that all farmers, particularly smallholder farmers here in Kenya, should be using biopesticides like the ones that Carpi makes, because we have got a moral obligation to try to make sure that all of the crops sold to Kenyans in Kenya are safe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ngatho Robert wa Maina. Nayo ministry ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ yugĩte ĩ matĩna-inĩ ma mũthia ma kũrugũria mũbango wa KEMIS kuma kũrĩ NEMIS arĩ ta njĩra ya kũnyihia mĩeke ya ungumania wa mbeca cia gĩthomo gũkũ, makiuga honge ciothe cia gũkinyanĩria gĩthomo kĩu rĩu irĩkoragwo rungu rwa mũbango ũyũ wa KEMIS. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa anake wa Tenwek kaunti-inĩ ya Bomet, mwandĩki mũkaru wa ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok nĩorotete mĩtugo mĩogomu na kũhinyĩrĩria arutwo na makĩria hoka nĩ ciĩko cia kũhamwo kĩmwĩrĩ iria ciongererekete, arutwo makiuga nĩ ndeto ciongererekete, akiuga arĩa mekũnyitwo na mahĩtia macio nĩ mekuoerwo makinya ma kĩwatho. We realize that there have been issues with NEMIS, with our system that is used to disperse capitation, and we have decided to upgrade that system from NEMIS to KEMIS, what we call Kenya Education Management Information System. It will be a system which integrates the entire education system. It will connect all the primary schools, all the secondary schools, all the TVET colleges, all the universities, all the Higher Education Loans Board, KUCCPS, Kenya National Qualification Authority, Kenya Literature Bureau, KICD, all agencies. It will be a one-stop shop for education. Whenever you click an index number of a student, you should be able to get the history. So the issue of fake certificates will be a thing of the past, because already we have started integrating with NEC and ensuring that we verify certificates so that someone doesn't say they came to the NEC and yet they are lying. We don't want those lies to continue. We want to use technology to ensure that we remove all the cheating in our education system. You realize that recently there have been a few cases of abuse of our children in our schools. And we have said enough is enough. The government has decided to adopt what we call zero tolerance to any teacher, any stakeholder who may want to take advantage of our children sexually or in any other way. Thaa mũgwanja na ndagĩka 20 twambe tũikĩrie no ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩtũracokereria. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Kĩino nĩ yacoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? We wĩ ũ? Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ kũrĩa umĩte. Gũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We, nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Up na Time Beiga thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩ mwathani ũnjĩkĩte ũũ matukũ-inĩ maya nĩ anjĩkĩte wega na akanjehereria thoni cia kũmenwo nĩ andũ. Rĩtwa rĩake nĩ Jehova Rufa ũrĩa ũtuonagia mĩrimũ itũ yothe. Kiumia gĩkĩ tarĩki 27 mwaka ũyũ nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Ũrĩa wothe wĩna Kristo thĩinĩ wake nĩ gũkinyaga hĩndĩ akaingĩra na Kristo thĩinĩ wa Jerusalemu njerũ. Nyitanĩra na Bishop Mwangi Zakayo kuma kanitha wa Priesthood Kamũtĩ-inĩ Church Kiambu kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũra magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, Roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari. Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Murega njĩtagwo Peter Gichuki, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makite guku gwitu. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Kwigwatira rwimbo ruru utasikiza tuni yaku hihinya star 811 star 380 hash. Ririkana Inoro ni muciĩ wa aini othe. Cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera nĩ twacokereria na mwaka-inĩ wa 2023 ngwatanĩro ya ũrũmwe wa Rũraya nĩ yahĩtũkirie watho wa kũhotomia ũtemi wa mĩtĩ na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũhanda magetha marĩa mendagio mabũrũri-inĩ macio. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro Joseph Wacira kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a aratarĩria, thothaitĩ cia kahũa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ciambĩtie gũthomithia arĩmi ao ciĩgiĩ watho ũyũ, makĩria makahingũrĩrwo thoko. Oho arĩmi magĩcangĩra ndereti-inĩ ya marĩhi ma kahũa na njĩra ĩno. Kũringana na ngwatanĩro ya ũrũmwe wa Rũraya European Union nĩ atĩ gatagatĩ ka mwaka wa 2001 nginya mwaka wa 2024 ĩka cia kinyo mirioni 400 ciarĩ na mĩtĩ nĩ ciathũkangirio ihinda-inĩ rĩu rĩa mĩaka 23. Haha niho ngwatanĩro ĩno ya Rũraya mwaka-inĩ wa 2023 yahĩtũkirie atĩ indo ciothe maragũra ta kahũa, koko, mbaũ gatagatĩ ka indo ingĩ itigakũrĩrio kũrĩa kwanatemwo mĩtĩ na hau kabere. Ndamwĩra nĩ twarega marumi, tũtikwenda kĩihũ kĩu mũtumbĩkĩire. Thothaitĩ-inĩ ya Marumi Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, maya no mamwe ma marĩa arĩmi mathomithĩtio kũrĩa oho maiguĩkĩte kũregana na rĩendekithia rĩa ministry ya thothaitĩ rĩa kũrĩhagwo na thimũ. Mũthuri wakwa akĩheagwo mbeca na thimũ kana tũheagwo na thimũ, ona niĩ no ngũingĩra mbucĩrĩ na ndĩe nyama, ona ingĩthiĩ ngunũrĩrwo nĩ ngũnyua. Rĩu haha he kaũndũ gakungĩtwo nĩ twakarega na twarega na ũrutwo na thimũ oro rĩu ũmwĩre athiĩ na mĩri ya mĩkongoe angĩkinya nĩguo igũka kaba kũhinga thothaitĩ. Kĩama kĩehera kahũa gaitũ gatirĩ na security, karoiyĩrwo gatwarwo kwa mũndũ mũciĩ. Gathiĩ harĩa hena mũndũ ũrakonyora, hena mũndũ ũrarangĩra nĩgetha gatikaiywo. Na sorry mũno, riboti ĩroka kahũa nĩ kambĩrĩirie kũiywo, gagĩkomora nĩ kaiyirwo thaa 10 cia ũtukũ. Oho arĩmi makĩũrio kwaga kũhandĩrĩra irio ingĩ kahũa-inĩ. Ĩretwo DSO kana D what? Ũguo ĩretwo nĩ atĩ ndirenda kũmĩigua matũ-inĩ makwa tondũ na mwana ũcio rĩu nĩ mũthũkanu. Na niĩ tondũ ndĩ mũkũrũ ndihota gũthoma thimũ rĩ, ndareherwo mbeca na thimũ njoke njĩke atĩa? Ngĩribotera Inooro TV kuma Marumi Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Ngatho Joseph Wachira. Na minister wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi arauga mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ makanyitana na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gĩthurano-inĩ twerekeire. Augĩte maya makahanĩka amu he bata atongoria gũkũ bũrũri-inĩ manyitane itemi-inĩ rĩa kũrehe andũ hamwe. Arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Kitui hĩndĩ ya kũrugũria ũtambia wa thitima. Kulingana na minista wa hinya wa kuhuthika Opiyo Wandayi, Raila Odinga na Kalonzo Musyoka nĩ thikũ maratara na ica ikuhĩ mahota kũnyitana kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Mimi ninaheshimu sana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ni rafiki yangu sana, ninamheshimu sana, na hapa mbele mimi nina hakika hapa mbele kuna uwezekano na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kufanya kazi pamoja na Mheshimiwa Raila Odinga na kufanya kazi pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto ili wasongeshe Kenya iende mbele. Arauga ĩno noyo njĩra ya kũrehe andũ hamwe arĩa maroneka kũgayũkanio nĩ mĩahũ na ciama cia ũteti. Zungumza, suluhisho yapatikana. Ndio sababu hata wakati huu kama kuna shida yoyote lazima wananchi wazungumze. Wazungumze tu. It doesn't cost anything. It does not cost anything. Talking, dialogue is free. It's free because we all belong to this country. And this country is for all of us. And this country is bigger than any one of us. Arĩtie arĩ Kitui ya mũhuro kũrĩa marugũrĩtie tabarĩra ya thitima ya ciringi mirioni 488. 166 million ile tumeshika kwa mkono na waziri, ile pesa ambayo ikiwekwa toto pamoja ile ambayo tuko nayo na ile ya mwaka huu kwa vitabu vyako ni 488 million. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Ngatho Njenga Wambui. Na guo kanitha nĩ ũtũgĩrĩtie ikinya rĩa rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ na kada kwendekithia mĩaka ya kũnyua njohi kuongererwo kuma kũrĩ mĩaka 18 nginyagia 21. Moderator wa kanitha wa PCA Gĩthũngũri Shem Gĩthĩnji augĩte mwana arĩ na mĩaka 18 no egũtua matua makinyanĩru megemainie na ũhũthĩri wa indo imwe ta njohi na ndawa cia kũrebia. Kanitha ũcio ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũkũmithia ũhũthĩri wa ndawa kũrĩ ciana cia thukuru Gĩthũngũri ugĩte makanitha marĩ na itemi inene rĩa kwambararia rĩa gũkorwo makĩrũnga mĩtugo na mĩikarĩre. Mwandĩki wa mohoro Werũ wa Mwangi na riboti ĩno. Rĩendekithia rĩa rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia rwa NACADA rĩa gũcenjia mĩaka ya ũnyui wa njohi nginyagia mĩaka 21 rĩu nĩ rĩgathĩrĩirio nĩ kanitha wa PCA Gĩthũngũri ta rĩrĩa rĩgũthara ciana nyingĩ gwĩkuruhania na maũndũ matarĩ na matua makinyanĩru igũrũ rĩamo mĩtũrĩre-inĩ yao. Moderator wa kanitha wa PCA Gĩthũngũri Shem Gĩthĩnji nĩ aratarĩria kũnyitanĩra na NACADA ũhoro wa mĩaka kweherio 18 tondũ 18 nĩ teenage, they are still teenagers, no mangĩthiĩ harĩa 21 mũndũ ũcio nĩ agũkorwo arĩ mũgima kĩmwĩrĩ ona hakiri na nĩ akũhota gũtua matua marĩa mangĩtũma oe responsibility thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Arĩtie hĩndĩ ya kanitha ũcio kũgomithania mathukuru 17 ma mũthingi na secondary gũthomithia ciana igũrũ rĩgiĩ gwĩthema na ũhũthĩri wa ndũgũgio, akiuga atĩ kanitha ĩrĩ na itemi inene rĩa kũgitĩra ciana na kũhũra njeki mĩhang'o yothe ya gĩthomo. Nĩ it's an annual event na ũhoro wayo no event ĩno no gũtũma ciana ciigue atĩ kanitha nĩ ĩramanyitĩrĩra na tũgacoka tũkauga no to drugs thĩinĩ wa area ĩno ya Gĩthũngũri nĩgetha twambĩrĩrie harĩa primary tũke secondary ciana ciothe igĩe na awareness. So Mũtungatĩri Edward Mũriũngi akiuga atĩ kũhũrana na thĩna wa ũnyui wa ndawa nĩ ũndũ ũgũbatara ũnyitanĩri wa anyiti itemi ngũrani. Ete damage ĩrĩa ndawa cia kũrebia ciĩkĩte thĩinĩ wa community and especially rũgongo rũrũ rwa Gĩthũngũri, na nĩkĩo tũrauga ithuĩ twĩ mũraini wa mbere na nĩgetha tuone ciana citũ itinaingĩra hau. Aciari makiuga mũbango ũyũ nĩ ũkoretwo ũrĩ ũguni mũnene kũrĩ ciana ciao. Tũkona nĩ mathiĩte macenjetie na nĩ marathiĩ tũkĩmaheaga awareness ya kũmera atĩ ũhoro wa drugs na alcohol nĩ cigũthũkia mĩtũrĩre yao ya thutha na cithũkie gĩthomo kĩao, na tũgakena nĩ tondũ our presbytery number 1 ũyũ nĩ ũndũ ĩkĩte na ĩgekĩrĩra. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengia ya moritũ marĩa magũmĩire rũhonge rwa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ, anyiti itemi marathingatwo kũnyitanĩra nĩguo gũteithĩrĩria arutwo gwĩka wega mathomo-inĩ. Atongoria matiganĩte kuma kaunti ya Nyandarua maugĩte harĩ bata arutwo gũteithĩrĩria kũmatha ũgĩ wa mabuku na mũtũrĩre, ũndũ ũrĩa ũnyitagĩrĩrwo na gĩkĩro kĩnene rĩrĩa marĩ thukuru. Marĩtie maya marĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Ngano thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljororok hĩndĩ ya mũthĩ wa gũtuga arutwo arĩa mekire wega kĩgeranio-inĩ kĩhetũku, ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. We are grateful, dear Lord, for Ona gũtuĩka kũrĩ na moritũ maingĩ magũmĩire rũhonge rwa gĩthomo, atongoria matiganĩte kuma kaunti ya Nyandarũa maugĩte harĩ bata wa anyiti itemi kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na kũnyitĩrĩra arutwo nĩguo kũmateithia gwĩka wega mathomo-inĩ. Mimi najua without a stable government hata kusoma ni shida. Kwa hivyo tuombee serikali yetu isimame, ndio ikiwa ni pesa za shule zile zinaletangwa ziwe zikiletwa at the right time, ndio watoto wetu wasome. Watoto, wanafunzi, walimu, wazazi, stakeholders wote wa Gathanji, mshikane kufanya kazi kwa pamoja tuweze kuinua hali ya elimu katika hii shule na sub county yetu ya Gathanji, county yetu ya Nyandarua na nchi ya Kenya. Asanteni sana aciari, tuthie na mbere na kunyitirira arutwo. Undu ucio ungi na warimu ni pillars. Ithuĩ no nginya tukorwo na arimu, aciari na murutwo. Breaking camp is not easy. You must challenge yourself, you must challenge your lifestyle and challenge your design ya mathomo maria uthoma. Mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau marĩ na mũthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Nyahu Samson Gacathi marĩ na angĩ matarĩte aciari, arutani na arutwo gwĩkĩrĩra kũhurutĩra mwaki wa gĩthomo o mũndũ na mwena wake nĩguo kwambatĩria gĩkĩro kĩa mathomo mwena ũyũ. Ithuĩ tũmũrehete gũkũ nĩgetha mũmenye atĩrĩrĩ ciana citũ, ithuĩ ta aciari, arutani, well wishers, partners, ours is to see you soar to greater heights. You came through that gate alone. Na utaenda, utatoka alone. It all depends on what you will live with. If you want an A, you will get it. If you want a B, you will get it. Haria rugongo hena muciari, haria kianda hena mwarimu, na haria hangi hena murutwo, na pira o imwe ngigwa, undu ucio no ugwe. Uguo tunyitanira ithuothe na nigetha maundu mathie na mbere na kwagira. Marĩtie marĩ thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Ngano thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljororok hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga arutwo arĩa mekire wega kĩgeranio kĩa mwaka mũhĩtũku, gũkũ thirikari ĩgĩthingatwo kũrekagĩrĩria kĩgĩna kĩa basarĩ na kĩrĩa gĩthukagĩrwo mathukuru tene nĩguo gĩkahota kũruta wĩra ũrĩa cirongoreirio na kũnyihia mĩnyamarĩko ya arutani na aciari nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Ngiribota Inooro TV kuma Oljororok gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na gũkinyanagĩria na rĩu komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC yugĩte nĩ yamũkĩrĩte mahoya mana ma kweheria ambunge matiganĩte iturwa-inĩ ciao gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria arĩ mwena wa gĩcũa-inĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Erastus Ethekon augĩte nĩguo mahoya maya mahetũkio gũkũringana na ũritũ wa mahĩtia marĩa ambunge aya maracũkĩrwo. Ihinda-inĩ rĩu komishoni ĩno yugĩte nĩ ĩikĩtie ihoya kũrĩ igoti itũgĩru nĩguo kũheo mwerekera wa ũgai wa mĩhaka ya icigo cia ũmbunge thutha wa gũkorwo gũtarĩ na makomishona a IEBC kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ. IEBC no yanĩrĩire mũtaratara ũrĩa ĩkahũthĩra nĩguo gũtabania na kũrũgamĩrĩra gĩthurano kĩnini kĩa itĩ cia ũteti iria itigĩtwo theri. Yes. You want me to put it in? Yeah. Right. We have around 4, but we've also had a lot of inquiry. You can see what's going on online. Kenyans are actively discussing this subject of recall. So we currently have roughly 4. We will look at them once we go back to the office. So going forward, of course, it's the right of every Kenyan to exercise that right of recall under the Constitution. And as IEBC, we will be there to do that which we can or which the law allows us. We will receive those petitions, we will examine them, and then we will, of course, respond to them accordingly. Based on that request, the Office of the Attorney General requested that the Secretariat that time should seek legal interpretation and advice from the Supreme Court. So this matter was filed at the Supreme Court, and we are waiting for the Supreme Court to determine and to give us the legal advisory in this particular matter. And once we receive that legal advisory, we will work with other stakeholders, because it's an issue that requires consultation with various stakeholders, including Parliament, the political parties, and of course the Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ a Kenya nĩ morĩtio makorwo makĩũmba ikundi nĩgetha makahota kũgunĩka na kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo nĩ thirikari gĩa kũhũra ikundi njeki. Rĩtana rĩikĩtio nĩ arũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa biacara nini hamwe na anyiti itemi angĩ arĩa marĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro, harĩa maugĩte harĩa makoretwo makĩũmba ikundi na makahota kwamũkĩra kĩgĩna gĩa gwĩkũria kumana kũrĩ thirikari na njĩra ya raithi. Mwandĩki wa mohoro Joel Kimani na riboti ĩno. Ngucanio ya ũgai wa indo cia mũtigairĩ iria citigagĩrwo atumia a ndigwa yonekanĩte gũkorwo arĩ mũrigo na njoherera, aingĩ magĩtarĩria ũrĩa mokagĩrwo nĩ andũ ao na kũingatwo, ũndũ ũrĩa ũtũmaga mĩtũrĩre yao ĩcenjie kaimana. Mũthuri wakwa akuire mwaka wa 2002 na kũrĩa ndĩ ndahanĩte ndathinĩkanio. Ahũri a biacara nini magunĩkĩte na mathomo ma biacara, muoroto mũnene arĩ kũmahotithia ndeto-inĩ ĩgiĩ wonjoria, mathomo marĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ honge citiganĩte cia thirikari na cia andũ kĩũmbe, hamwe nacio arĩ rũhonge rwa kũramata wagĩrĩru wa indo rwa KEBS, rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA, hamwe na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa SNV. We've been able to build capacity of 300 MSMEs na NAMCEA being a government organization ambayo tunafanya kazi pamoja, ndio wapatiane sera ambazo zinahusika na wanabiashara, ndio wafanyikazi biashara wadogo waweze kuelewa ni zina affect aje na ni nini inawa affect. Specifically because of the challenges majority of the MSMEs are facing, like access to finance, access to markets, regulatory bodies. That's why we are here, the NAMCEA. Haha a Kenya na makĩria mbeũ njĩthĩ magĩthingatwo kwĩyũmba ikundi kuona no mahotage kwamũkĩra ngombo itarĩ na njoherera kuma kũrĩ thirikari. Hiyo pesa ni grant, na tunaposema grant inamaanisha kwamba ni pesa ambayo ni non-refundable, na hiyo pesa wanatumia to start their business. That is why we call it a startup capital. So tujaribu the much we can. Tukitoka kwa CRB hizi pesa siko accessible because pia banki iko na sheria, kwa hivyo lazima tufuate hii sheria ili tuweze kupata hizi pesa siko hapo. Nĩ mathomo marũgamĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa biacara nini ministry-inĩ ya iganda na biacara nini MSMEs, harĩa maratabanĩrio icigo citiganĩte cia bũrũri na muoroto wa kwarahũra wonjoria wa Kenya a gĩkĩro gĩa thĩ. Ũmũthĩ nĩ twathoma wega mũno tondũ tũtũraga ta andũ me nduma-inĩ, no ũmũthĩ nĩ tuona ũtheri tondũ nĩ twabundithio wega mũno ũhoro wa kuoya mbia cia thirikari. Wengi wa vijana ni kazi hawana, na wakipata shughuli ya kufanya hawatakuwa wakijiingiza kwa maovu mengi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njetagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Rĩtana nĩ rĩikĩtio rĩa mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria atimia a ndigwa na kũmateithĩrĩria harĩ mathĩna marĩa makoragwo makĩmang'ethanĩra thutha wa gũkuĩrwo nĩ athuri ao. Nĩ ndeto yumĩrĩtie hĩndĩ ya atimia a ndigwa makĩria ma 200 kũhũrwo njeki ikĩro-inĩ itiganĩte nĩ mũndũ ũmwe wa wendi mwega ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgai wa indo ũkĩoneka gũkorwo arĩ thĩna mũnene. Ngucanio ya ũgai wa indo cia mũtigairĩ iria citigagĩrwo atumia a ndigwa yonekanĩte gũkorwo arĩ mũrigo na njoherera, aingĩ magĩtarĩria ũrĩa mokagĩrwo nĩ andũ ao na kũingatwo, ũndũ ũrĩa ũtũmaga mĩtũrĩre yao ĩcenjie kaimana. Mũthuri wakwa akuire mwaka wa 2002 na kũrĩa ndĩ ndahanĩte ndathinĩkanio, indo iria mũthuri wakwa kamũgũnda karĩa arĩ nako hanaga ta ndĩratunywo, ona tiga nĩ cibũ wa nĩ headman wa gwitũ arũgamanaga atũrĩte arũgamĩte nani. Ndatigirwo 1995 nĩ mũthuri wakwa akĩndigana twana twĩrĩ, no ningĩ no njĩraga Ngai nĩ agĩrĩire tondũ nĩwe ũndũgamĩtie nginyagia hau. O ũguo ũraigua nĩ tũthinĩkanagio tondũ ndaniĩ ndathinĩkanirio biũ. Nĩ ndeto ĩyo yumĩrĩtie hĩndĩ ya gĩkundi kĩa atumia a ndigwa kũhũrwo njeki na indo cia biacara na irio, makiuga atĩ no mende thirikari yũke na mũtaratara marĩa mũkagĩra kĩgĩna ta kĩa Inua Jamii. Ĩkinyanĩrie na nĩgetha tũgagĩteithĩkaga tondũ rĩrĩa ũikarĩte wĩ wiki ndũrĩ na mũndũ wetereire, rĩngĩ ona okorwo nĩ bamĩrĩ yaku ndĩkĩrĩ na hinya, rĩu we wetagĩrĩrwo Ngai na wetereire Ngai rĩ, korwo thirikari nĩ ĩgĩteithie mũheo kanyamũ rĩ, no ũkene. Ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga nĩ thirikari ĩno ĩtwĩcirie ũhoro ũcio wa kwandĩkwo marĩtwa tũgateithagio. Ngiri icio igĩrĩ no iteithie mũtumia ta niĩ mũno, ta niĩ ngoragwo na thĩna wa gĩthũri, nyuaga ndawa o hĩndĩ o hĩndĩ, koguo no itũteithie mũno. Tũngĩona handũ andũ a gũtũcokanĩrĩria na tũhe mũndũ ngiri icio igĩrĩ, no tũcokie ngatho mũno. Mũndũ wa wendi mwega ũrĩa ũrehete tabarĩra ĩno itũũra-inĩ rĩa Mang'u Gatũndũ ya rũgongo agĩtarĩria bata wa gũka hamwe na kũnyitĩrĩra. Ũcio nĩ ũkoraga andũ aingĩ mũno atumia rĩrĩa rĩngĩ matigwo nĩ athuri ao, nĩ twanona andũ ona makĩingatwo mĩciĩ kwao. No no nyende kuga atĩ twĩ ta society kana twĩ ta bũrũri kana twĩ ta icagi iria o mũndũ aumĩte, nĩ wega kũnyitagĩrĩra atumia arĩa twĩ nao matigwo a ndigwa hamwe na ciana ciao. Nĩ tuonaga rĩmwe makiumagario hamwe na ciana ciao makerwo magathiĩ magethe ũikaro kana magĩthiĩ magacarie wagĩrĩru na kũu. No nĩ ngwenda kũria anyiti itemi othe a Kenya othe rĩrĩa twagĩa na atumia ta aya me society-inĩ itũ, nĩ wega kũririkana mũtumia ta ũcio ũkamũtwarĩra kamũtu. Gũkĩrĩ ũguo augĩte he bata andũ gũcokagia maitho na mũciĩ rĩrĩa maumagara na gũcenjia matũũra ma kũrĩa maumĩte. Kuga atĩ nĩ wega tũcokage na mũciĩ, tũkaririkana kũrĩa tumĩte, tondũ rĩngĩ nĩ tũgĩũkaga Nairobi na rĩngĩ tũkariganĩrwo mũciĩ. Na gũcoka na mũciĩ ti kuga atĩ wĩna mbeca nyingĩ kana wĩna ũhoti mũnene. Gũcoka mũciĩ nĩ kuga atĩ o kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo ũgoka ũkaririkana kũrĩa waumire, akorwo nĩ thukuru, okorwo nĩ kanitha, akorwo nĩ atumia ta aya, tũkanyitanĩra nao, tũkamateithĩrĩria, tondũ nĩkĩo twakĩrerirwo nĩgetha tũgacokaga kana tũgacokagia makinya na mũciĩ. Inooro TV kuma Mang'u Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nake mũmbunge wa Olkarau Njuguna Kĩaraho hamwe na gavana wa Nyandarua Kĩarie Badirisha nĩ marugũrĩtie waki wa ceceni njerũ ya borithi mwena wa Olkarau. Nyũmba imwe ceceni-inĩ ĩyo ya borithi nĩ ciacinirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano wa Sabasaba, kũrĩa thirikari nene ĩtanyĩtwo gwaka nyũmba 200 cia borithi o kũu Olkarau. Ta ũrĩa Simon Ngure aratarĩria. Mwako wa ceceni njerũ ya Olkalau gũkinyanĩrio kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF kĩa Olkalau na thogora wa ciringi mirioni 8.5. Mũmbunge wa Olkalau Njuguna wa Kĩaraho ĩrĩ na nyũmba ngũrũ mũno kuona yakirwo mĩaka-inĩ ya 60. Hii police station mnaona ilijengwa in the 1960s. So it is totally outdated. Tunajenga a new police station na pia through the Ministry of Housing hapa tutajenga 200 units ya police. Nĩorĩtie mũingĩ gwĩthema gũthũkangia indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano, kuona no marĩbataraga ũtungata kuma kũrĩ maabitha a wabici cia thirikari, na oho agakinyĩrĩria wĩrutĩri wake harĩ kũnyita mbaru kwanjĩrĩrio kwa rũhonge rwa University ya Nyandarua, mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana atĩ nĩararegana na tabarĩra ĩyo. Kuna wengine wanajaribu labda kutafuta kitu kidogo hapa na pale. They want to create an impression that Kerao wanapinga university kandorai andũ akwa mũngĩndora ũguo rĩ twangete mũgũrũki. Gavana wa Nyandarua Kĩarie Badirisha onake nĩanyitĩte mbaru kwanjĩrĩrio kwa mwako wa ceceni njerũ ya borithi o hamwe na University ya mbere ya Nyandarua ĩrĩa ĩkuoya arutwo a mbere mweri wa 9 mwaka ũyũ. Na nĩkĩo mheshimiwa Andy request tũke twĩke ground breaking na tukiuma haha tũkumĩte kũrĩa thibitarĩ. Rĩu nĩ twarĩkia kũ hand over JM Hospital kũrĩ andũ arĩa megũkorwo makĩmĩaka, na nĩ twaiguithanĩria atĩ gũgĩkinya Dithemba nĩ tũgeka celebration ya kũ hand over thibitarĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Njĩtagwo Paul Waiganjo, Ruiru East, Kamakis Phase 5, kũrĩa tũrĩ na mburoti kũndũ ũngĩgũra na wake o hau hau. Thogora nĩ 999,000 na nĩ freehold title deeds. Deposit nĩ 200,000, balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna a new project kũrigania na Murang'a Girls Secondary kũrĩa mwena wa Kiharu constituency. Thogora nĩ 350,000, deposit nĩ 100,000, nayo balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana tũcerere Jewel Complex, Roysambu, second floor, kũrigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Matu Town mwaragia nĩrĩ twafika na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens, no ndagĩka 5 tu kuma Matu Town, na warĩha cash nĩ 280,000, warĩha na installment nĩ 330,000, ũraigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ, na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia buroti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Acokererio rĩngĩ na rĩu tũingĩre iharo-inĩ. Anake a timu ya bũrũri Harambee Stars nĩ maratabanirie meharĩria mao ma mũthia mũthenya wa ira kĩroko kĩa ũmũthĩ makiumagara merekeire mũciĩ wa Arusha ũũ nĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania mbere wa mbĩtĩka cia CECAFA. Ngucanio ici na iria irehete hamwe mabũrũri mana Kenya, Uganda, Tanzania na Senegal irahũthĩka gwĩthima hinya mbere wa CHAN ĩrĩa ĩrathakwo mweri ũyũ wa kanana o mwaka ũyũ tũrĩ. Ngucanio ya mbere ya Stars nĩ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte kũrĩa magatukũrana na Uganda Cranes. Ngucanio cia CHAN ikambĩrĩria tarĩki 2 mweri wa kanana. So these games are to give the players a little bit of an experience of what's going to come in CHAN, but also to get themselves ready, fitness levels and tactical, and as a team that we have that unity, that togetherness, and that we start to understand each other when we are on the pitch. So these games will give us a nice test to work on all those moments to get the team proper ready for when CHAN starts. Kuwork na legend kama McCarthy, it's a nice feeling. Of course, kama anapiga comment poa kwako, a positive one of course. Unajua after training tunaongea juu amekuwa mchezaji, so ana watch game at a different level, so it's good for us kupata experience yake na kuturekebisha kwa training sessions zetu. Na hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mũtambũrũko witũ wa Inoro Mĩaraho kũrĩ we wantwĩrarĩra na arĩa othe makinyanĩria mũtambũrũko ũyũ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Gĩa na mĩaraho mĩega niĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambũi. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Thino nĩ acoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki.